ndaririe stages cia keiko giki ndaragia horo wa honeymoon stage ngaiga honeymoon stage ni mwaka wa mbere nginya wetano na honeymoon stage ikoragwo hindi iria murendana mugacoka mugahikania hau hakorwo na kawendo na no hakorwo bara nyingi tondu kamonde ndari amu ahikia Wanjiru akimenyaga wa Karindi arari oho na ni njiraga atumia muno most men tondu ni athuri manjiraga ndiraria ndeto ciakwa ni thia kuria athuri ukaigua kwira atiriri ni ndai na Ciko na Njeri na Lucy no ni Lucy niwe ndoni ari wife material no kamuira Njeri na ngania mandigite kwari na bara nyingi muno no maranyandikira message niki tondu nigetha athi aka proof Lucy niwe wife material ri ni erire Wanjiru wendo na ni erire Wambui wendo na Wambui ari marerirwo wendo matiramenya kande no ri ti wereka atia koguo riria hikirie Lucy agigoka kumatiga aria ni maragia Kamau na kumutext muno na kumuhuragira muno no wandigire ruka mwaga atua matua bare ikoragwo nyingi muno from one the first year to the fifth year the same case even to days utakiri mundu tari past wega hai utiri mundu tari past ona ngoro wahikirie virgin ari na Kamau wa mucogothaga ari na Kamau wa murehagira tuthwiti na we nginya ndui kindu nduri na manyita koguo Kamwira atuite matua ni weri hara ni hakoragwo bara kuma mwaka wa gataratu nginya wa 10 andu ingiri makorwo na gikindirio tondu wa mbere ni mwagi atua na kana kagaka wa keri no atua matua Lucy niwe wife material koguo kamba gakindiria mukindirio wiho koiga ai riu ni ndigwetha ringi tondu riu uyu niwe na ni ajiarira twana tutu atumia igiri ni aciara tutatu ne mwaka wa mugwanja koguo arigwe kuhira gutwana no ti ati gutiraria mathina so hani atiga kura reke gukinyie mwaka wa 10 guthii nginya wa 20 hau no hari hago horo arume ingi juga makinyagia midlife crisis between 35 to 45 as early as 35 no kuma gikinyagia tene ni wa urugari wa besha but as naturally 35 to 45 so from the 10th year in your marriage yes wina miaka kuma 35 no anyita arumia ingi ma aingi na ni ndiroiga othe njendaga kuga aingi ndikahuthire othe hitie turugukire mundu ma genuinely orio ni wa mbere ucio ni watuire na ni kuri acio 5% ama 10% but ndu uyu uri kuma 35 to 45 tia Kamonde tene ndakiri na kuria gicagi ndagiuka Nairobi ndagikorana na andu mahana wega ndagiukire Inoro ndagikorania na wa Karindi ndagikorania na Queen Mary na guku Jafini aramenyerete kuri andu athaka Jafini Jafini we wacha wewe naturally at that stage akoragwo mwiri wake umuonagia tu uko no rugari muingi muno naturally are we together comparing to a lady atumia aigi from 30 to 40 between there niguo makoma magiciara true or false very true twana ukongerera koguo ga stage gakari gakoge karuru muthuri na nikio igwa ngenegena rimwe ngiga atiri urahea na mbegu ni agukuhe mwana biu no mwana ucio ararira akaigwa gitango ni mwana arahoria mwana no nikimo ahathira gukwakirira nderwo ende kuya mwana muthuri ucio niwe wonaga maita maingi ka stage kau gakoge koru wakoraga taranyuaga njohi ni ambia kunywa njohi ni tondu wa peer pressure atarainuka gacereirwo ni ambia kuigwa ni arenda arata magathi magatukirwo na urainu kagathi na cero kambia kurani akinya cigana ni akinya 3 atarathiaga na thimu bafu agathi na thimu bafu tondu wake ni arambia kuigwa ni arenda kuvalidate ro I am a man I am handsome I am good na riu we kuria na kuongithia ri na ciana ni irwarire fever ni thire Kenyatta hospital gukoma ri nwanyita uraririkana ri kumwira you are mine uririkana kumwira ni umwe ni akwendete na iretu wira ni morire akauma sawa agekora ruge kora muthuri ucio ri araigwa renda we maisha ma kwirwo we mwega guthie na andu ara maramu validate ra muturire wake kunjikana na icio agathina na ku ni ageire tu pesa kwa saru hau muno nake mutumia guku nafe pampas airetu wa wira iria ni rihukire ni undu wa mwana ni arwarire muthuri ni okire gastage kau gakoge koru no ni he undu njiraga andu tiga kuma ni tondu wa stage kau akoragwo ge kahinda no nawe no nginya ukorwo na ira tukuga horo wa patience lazima utorereti uyu mtu riu ni mutumia uyu wena muthuri ukinyirie tha one hindu hana kimania turitio igaga kanoju wega kanoju
akoragwo one na nikio igwa atumia makira athuri atiriri hau kotaiganagia kawira ari o uyu mĩciĩ mĩingĩ icio nicio bara turehagirwo athuri marakwira atumia maramera kotaiganagia kawira ari o uyu tondu Kimanu Kanuju kirasa nake mutumia ahorete ta siri ni undu wa maundu mana mamutindikitio mamutindikite maundu maingi muno kwa ihinda riu ria uhoro wa ringi airwo na guthinjwo ringi rutumo ni rwathi ni rwatumukana ni acoka thibitari koguo ona that feeling ndari Shesheni hakuhe nawe.